Bwana asifiwe. Umuthi muingi ugomanire muciini kwa John Ng'ang'a kumugira uhoro mundurume wa ukuru wa miaka 42 uria wahurukire thutha wa gutorio ni nguraro cia guthecwo na itimo hindi iria ageragia kugitira irio ciake itikario ni mahiu. Marathiaga matwaranite Ng'ang'a athire. John Kavaiko niwe mari na mutigaire na rugano ruria aratariria ruria rwakinyaniire giku giki rugikira ngoro cia ikari ihoruo na makeria. Ria ndaugire uguo niguo maharaganire menda maturigicerie nie na nire ndonire uguo ngicoka makinya meri thutha. Ng'ang'a hari ari ndahotire gwika uria ngiona arugirwo ni umwe akimuhura ngeta na guku thutha aya angi makimumbirira niguo ndarigirwo atiriri murata wakwa uria nyendete ri ekuragwo ndi mwĩroreire manjikiria matimu Ngai ni munene tondu gutire ona rimwe riahutirie. Atongoria mwena uyu matongoretio ni MCA wa Guthukio Benson Kamara ni macakaite iko cia magigire ikoretwo igitunga muingi mwena uyu makiuga ikinya ria bata ni ribati gutacukio niguo kunina thina uyu. Na ndiramenyithia thirikari itu imenye twina ruo ta ruriri rwa Gikuyu mwaka ucio rathirire tutinaga tufuri turia turathikanire 2021 makiria mandu 25 kuragwo na rithathi. Rigathi wa Gachagua muthamaki wa ruriri rwa Gikuyu ndeithia no teithie Gikuyu gitu thini wa Laikipia County na ward ya Sociani Oromora Division nigetha tumenye guku turi tondu wokire gethima we mwene kanua gaku gitumura ukiuga tutigakua ringi giki ni gikuo kia Ng'ang'a. Ciiko ici ni ikomithitio ni aikari na njira nene makiuga ni ihinda kiriro kiao kia miaka mingi gikorwo gikirumbuyo ni thirikari nigetha monekana ni makeguna hindi imwe. Kwa hivyo tunaomba serikali ambao watatusikia siku ya leo nimeke undu miaka 42 iria tukoretwo thiini wa itura riri tutingitura turiraga. Ihinda-ini o riu atongoria ni moritie muingi mwena uyu gwitikira gukurana arata ao na aria mamarigiceirie makihoyo kuhuraga riboti kuri maabitha ugitiri hindi iria magia na njiriri na mundu uri itura riao. Koguo no nginya ukorwo ri security ya mũrũ wa nyũkwa kana ukorwo ri security ya mwarĩ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa akorwo ri security yaku nigetha tuhote kuhurana mbara ya andu aya. Mutigaire Ng'ang'a atigite ciana 7 na kuri andu itura hamwe na family mahoete kihoto giake githingatwo. Tulikuwa tunaomba as just in Kenya there is just by the rule of law haya mambo yote yaweze kujulikana haki yake asikue ameenda tu bure. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.